Ngai mwene hinya wothe muthamaki wa iguru tuoka mbere yaku na ngatho nyingi ni undu wa gutwita tuke metha-ini yaku Ngai wa iguru ni utuhaririirie gia kura na gia kunyua twakuhoya mwathani ututherie na twagirire kuna Ngai witu no coke no hariria aria megukinya makinya matongoretio niwe na mone utugi waku ya hamwe na ithuĩ kĩambĩrĩria nginya kĩrĩko ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu amen. Ituheo rwĩmbo Tukobire rwĩmbo namba 10 nituinire mwathani ni tondu niwe mutugi. Tuinire Tuinire mwathani amunewe mutugi tondu utugi wake ni wa tene na tene nowe wiki munene nyainirwo ni andu othe tondu utugi wake ni wa tene na tene one nowe mwathani towe wake umbire thi tondu utugi wake ni wa tene na tene indo ciothe imoyo niwe muturia wacio tondu utugi wake ni wa tene na tene ngari ingwata iwire andu ake atene tondu utugi wake na ithuĩ twathĩna egũtũiguĩra thama tondu ũtugi wake nĩ wa tene na tene ũguo nĩtũmũinĩre na ngoro ĩkenete tondu utugi wake ni wa tene. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Muriega mwaka mweru mwathani agocwo thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya karatathi 95 harĩa gatagati karatathi 95 harĩa gatagati nake nĩ agaciara kahĩ nako nĩ agagatua Jesu nĩ ũndũ nĩwe ũkahonokia andũ ake mehia-inĩ mao. Mwathani aroikara na inyuĩ thĩ nĩ ya Jehova na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo
Ũteithio witũ umaga kwĩ Jehova. ĩrĩ igũrũ na thĩ. Nĩndakenire rĩrĩa manjĩrire Tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Jehova. gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Mũnene wa thayũ nĩ mũciare. Ũkani tũmũinamĩrĩre. Rekei tũikare thĩ tũthiĩ na mbere na ihoya rĩa namba 3B. Ngai mwene hinya wothe, we ũrehaga mũtheri-inĩ maũndũ marĩa makoragwo marĩ mahithe nduma-inĩ. Nĩ ũĩ hitho ciothe cia ngoro citũ. Ũtherie na ũtwerũhie na ũndũ wa roho waku, nĩgetha tũhote gũthiagĩra ũtheri-inĩ, tũgocithagia rĩĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa Jesu Kristo ũrĩa ũtheri wa thĩ. Amen. Rekei tũthome maathani ũrĩa mandĩkĩtwo. Twamũkagĩria thĩinĩ wa tũrĩa handĩkĩtwo ibuku-inĩ. Thikĩrĩriai maathani ma Ngai mũmekĩre ngoro-inĩ cianyu. Niĩ nĩ niĩ Mwathani Ngai waku ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri ume nyũmba ya ũkombo. Ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ tiga niĩ. Amen. Mwathani tuigĩre tha na ũtũhe wega waku kũhota kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie kana mũhianano wa kĩndũ o gĩothe gĩkũrĩa igũrũ kana gĩgũkũ thĩ kana kĩ maaĩ-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ. Ndũkanacinamĩrĩre kana ũcihoe ona kana ũcitungatĩre. Amen. Mwathani tuigĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanagwete rĩĩtwa rĩa Jehova Mwathani Ngai waku na itherũ, nĩ ũndũ Jehova ndakaga gũtua mũndũ mwĩhia ũrĩa ũgwetaga rĩĩtwa rĩake na itherũ. Amen. Mwathani tuigĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ririkanaga mũthenya wa mũgwanja ũwamũrage, rutaga wĩra mĩthenya ĩtandatũ, ũgeka maũndũ maku mothe. Na mũthenya wa mũgwanja nĩ thabatũ ya Mwathani Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra ona ũrĩkũ, we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana mũruti wĩra gwaku kana ng'ombe yaku kana mũgeni ũrĩa wĩ gwaku. Nĩgũkorwo Jehova ombire igũrũ na thĩ na iria na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo mĩthenya ĩtandatũ, akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya wa mũgwanja na akĩwamũra. Amen. Mwathani tuigwĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Tĩa thoguo na nyũkwa nĩguo matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra bũrũri ũrĩa ũhetwo nĩ Jehova Ngai waku. Ndũkanoragane. Amen. Mwathani tuigwĩre tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanatharanie. Amen. Mwathani tuigwĩre tha ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanaiye. Amen. Mwathani tuigwĩre tha ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Amen. Mwathani tuigwĩre tha ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũkanacumĩkĩre mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ kana ndungata yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ wa nja kana ndegwa yake kana ndigiri yake kana o kĩndũ gĩake gĩothe. Amen. Mwathani tuigwĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twakũhoya. Tũgũthiĩ na mbere na mahoya. Tũrũgame na igũrũ nĩgetha tuge ciugo cia kũgoca, tũgoce Mwathani. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe witũ, Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ, kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru, hĩndĩ ciothe ũtatũ na ũmwe. kũrogocagwo mĩciĩ-inĩ itũ, Kũrogocagwo na kanitha-inĩ, kũrogocagwo gũkũ gwitũ Kenya, kũrogocagwo Afrika guothe, kũrogocagwo thĩ yothe, kũrogocagwo na kũu igũrũ. kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe witũ, Kũrogocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ, kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru. hĩndĩ ciothe. Haleluya. Amen. Nĩtũkũhoya ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa tũkuonia screen-inĩ citũ. Ũmũthĩ nĩ kiumia gĩa kerĩ thutha wa gũciarwo gwa Kristo. Tũikare thĩ kana tũturie maru mũndũ kũhota. Rekei tũhoye. Ngai ithe witũ wa igũrũ, tũgũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa wateithirie Jusufu kũgwathĩkĩra na akĩoya mwana ti Jesũ na nyina makĩũrĩra bũrũri wa Misiri, nĩguo ũrathi ũhinge atĩ
niĩ nĩ ndetire mũrũ wakwa kuma Misiri tongorie ona ithuĩ gwathĩkaga o take nĩ ũndũ wa ũgooci wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. nĩ tũgũthoma ithomo kuma kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ kũrĩa mũnabii Isaya 6 twambĩrĩrie mũhari wa 8 nginya wa 10. Kũrĩa mũnabii Isaya 6 mũhari wa 8 nginyagia 10. Gĩcoka ngĩigua mũgambo wa Jehova akiuga atĩrĩ, nũũ ũkũrekia? Ningĩ-rĩ, nũũ ũgũtũthiĩra? Hĩndĩ ĩyo ngiuga atĩrĩ, niĩ ũyũ haha, ngandĩkia arĩ niĩ. Nake akiuga atĩrĩ, thiĩ ũkeere andũ aya atĩrĩ, tũũrai o mũiguaga na mũtikanamenye ũndũ, na mũtũũre o muonaga na mũtikanahuũke. Tũma ngoro cia andũ aya ikingitane, na matũ mao magĩe njika mage kũigua, na more maitho matikone na maitho, kana maigue na matũ, ona kana mamenye na ngoro, macoke magarũrũke mahonio. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Kei tũrũgame na igũrũ tũthome ũhoro ũrĩa mwega wa ũhonokio witũ ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa ũhoro ũrĩa mwega wa Mathayo mũrango ũcio wa 1 na mũhari wa 18. Tũrũgame na igũrũ tũthome ũhoro ũrĩa mwega wa ũhonokio witũ ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa ũhoro ũrĩa mwega wa Mathayo mũrango ũcio wa 1 mũhari wa 18. Rĩu-rĩ, gũciarwo kwa Jesu Kristo gwatariĩ ũũ: nyina Mariamu orio nĩ Jusufu matanonana, akĩonwo arĩ na ihu rĩa Roho Mũtheru. Nake mũthuriwe Jusufu, tondũ arĩ mũndũ mũthingu na ndendaga gũconorithia mũirĩtu ũcio kũrĩ andũ, akĩenda atigane nake na hitho. Na hĩndĩ ĩrĩa eciragia maũndũ macio, rĩrĩ, mũraika wa Mwathani akĩmumĩrĩra kĩroto-inĩ, akĩmwĩra atĩrĩ, Jusufu, mũrũ wa Daudi, ndũgetigĩre kũhikia Mariamu atuĩke mũtumia waku, tondũ-rĩ, ihu rĩu arĩ narĩo nĩ rĩa Roho Mũtheru. Nake nĩagaciara kahĩĩ, nako nĩ ũgagatua Jesu, nĩ ũndũ nĩwe ũkahonokia andũ ake mehia-inĩ mao. Na rĩrĩ, maũndũ macio mekirwo nĩgetha ciugo iria cioigirwo nĩ Mwathani na kanua ka mũnabii ikinye, rĩrĩa oigire atĩrĩ, onei mũirĩtu nĩ akagĩa ihu na aciare kahĩĩ, nako gatuo Imanueli. Ũguo naguo ũgĩtaũrwo nĩ kuuga Ngai hamwe na ithuĩ. Nake Jusufu agĩũkĩra toro, agĩĩka o ta ũrĩa mũraika wa Mwathani amwathire, akĩhikia mũtumia wake, na ndaigana kũmũmenya nginya ciara kahĩĩ, agĩgatua Jesu. Ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa mwega wa Jesu Kristo. Tũrũgamĩte oro ũguo maitũ ma mahoya karatathi 103. Rekei twĩtũranĩre na Kristiano a thĩ yothe hamwe na arĩa mathire mbere itũ, twĩkĩre wĩtĩkio witũ hinya na ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ndĩ mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na indo ciothe cioneka na iria itoneka, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa waciarwo wa mũmwe, waciarwo nĩ ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarwo na ti kũmbwo ombirwo, ningĩ mũthemba wake na wa ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna. Nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, na waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciara nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, ningĩ akĩambũrũka igũrũ nĩ ũndũ witũ, rĩrĩa Ponti Pilato
nginyarirwo agĩkua agĩthikwo mũthenya wa gatatũ nĩũkaga ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ cia igũrũ rĩu aikari gũkũ-inĩ kwa ũrĩa kwa ithe witũ nake nĩagacoka na ũnene acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte gwake ndũgathira ningĩ njĩtĩkĩtie roho mũtheru mwathani witũ na mũheani muoyo umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ mũriũ ũrĩ hamwe na ithe witũ na mũriũ ũragĩrĩte na ũrĩa waragia na kanua twa anabii agĩtuĩka kanitha ũmwe wa thĩ yothe agĩtĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatiĩ ũmwe wa kweheria mehia gĩtĩrĩe kũrika kwa akuũ na muoyo wa hĩndĩ ya igoka. Amen. Tũgũikara thĩ nĩgetha tũheo noti. Mwathani agocwo tũgwĩta gĩkundi kĩa ũini moke nĩgetha tũgoce Mwathani na nyĩmbo cigana ũna na Ngai ũteithie kĩ tũrũgame. Naomba tusimame tũgĩe na hĩndĩ ya kũgoca Mwathani, tũmwambararie nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Moko maitũ tũmarorie na kũrĩ we, ndambararia moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku. Tũrehe ndambararia moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ na nĩguo cigwe wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ wenda kũgoca nĩ tondũ wenda kũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũteithagia ngoro yakwa rĩrĩa andũ maniganĩirio ũkoragwo hamwe na niĩ wenda kũgoca nĩ tondũ kehingũra mĩrango moimanĩtwo ĩni nĩenda kũgoca Mwathani nĩ ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa gwetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirio ũkoragwo hamwe na niĩ nĩenda kũgoca nĩ tondũ Daudi wamwamũrĩire ũthamaki arĩ rũũru-inĩ Saũlũ aregire kũigua mataro maku ũkĩmũtunya ũthamaki ũkĩnengera Daudi ũkĩmũnenehia nĩ tondũ na niĩ nĩenda kũgoca Mwathani nĩ ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa gwetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirio ũkoragwo hamwe na niĩ nĩenda kũgoca gocai Mwathani wa theru twabate na mwĩrĩ wa gocai Mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira Mwathani nĩatũhonokirie ndundu cia remi na kararia marakara matanakinya twerie ngarari na ithuĩ gocai nĩtũgoce gocai Mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ tũikarage na ngoro theru tũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani kũrĩ thĩna kana gĩkeno rĩtwa rĩa Ngai no rĩcagwo gocai tũgoce gocai Mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate
thũmbĩ akonjerũ ĩna riri mũingĩ tũrĩa tũmwo mamĩcũthĩrĩirie makiuma thĩ ĩno ĩndĩ thiaga nĩ thĩinĩ wa ngahoyaga nĩ thĩinĩ ngakenaga nĩ thĩinĩ wa tondũ nĩwe Jesũ arora ĩna gĩkeno akĩra ithe nĩ kũguo rĩ nĩ ndĩthiaga nĩ thĩinĩ ngĩgakenaga ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe ihinda rĩrĩ nĩ tũcũ nĩ njamba cia ita ikĩrũa na mathĩka merũ akĩroho matangĩhota ndĩthiaga nĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga nĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga tondũ nĩwe narĩo ihinda rĩrĩ nĩ tũcũthĩrĩirie njamba cia ita iria cia mwanani ikĩrũa na mathĩka merũ akĩroho tũthiage tũhoyage twĩ thĩinĩ wa tũkenage twĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wewa ni Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa ni utwendete Jesu utwendete wama uri muigwatha Ngai uri muigwatha wewa ithuĩ twagũtĩĩa Ngai twagũtĩĩa wewa nawe wambarario wewa
Jesu mwega ukenegethwo twane hamwe na ithuĩ ũtũnyitĩte guoko mwathani tũtigwĩtigĩra ũtũnyitĩte guoko mwathani tũtikũgĩa na guoya nĩtũkũmĩrĩria mwathani no tũgũtũkinyũkithia mũthenya o mũthenya no tũige hakuhĩ nawe mwathani nĩwe twetereire ũtũhotanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe mwathani kũrĩa tũhinyĩrĩrĩkĩte mwathani baba mwega ũkenegethwo tũkwamũre Ngai mwega kũrĩa tũrĩtwo nĩ thayũ tũhe thayũ waku
nĩwe tweterera mwathani tũhaga gĩkeno gĩaku maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩguo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Okay, tuheo maanĩrĩra. Mwathani agocwo. Happy New Year. Na Gĩkũyũ tugaga atĩa? Mwaka mwerũ mwega. Nĩ Ngai mwega, tũkũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ hatũkinyĩtie na gũtũkĩria gĩkĩro kĩa mwaka wa 2020 tũkarĩkia na tũgoka mwaka wa 2021. Nĩ njũĩ o mũndũ harĩ na ũhoro wa gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Tũrĩ na maanĩrĩro manini. Wa mbere tũcokeirio ngatho ithuothe kuma kũrĩ mũtungatĩri na kĩama gĩa Parish Council nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa tũrakoretwo naguo mwaka ũcio wa 2020. Maratũhoera atĩ tũgĩe na mwaka wa kĩrathimo ũyũ mwerũ twambĩrĩria na tũthiĩ na mbere na gũtungata oro ũguo. Kiumia kĩa mweri 10 na nĩ gĩkĩ gĩũkĩte nĩ tũgakorwo na hĩndĩ ya gũcokia ngatho na kũheana iheo citũ iria tũheanaga tũmĩtaga Gift Sunday. Ũguo nĩ tũrahimizwo o mũndũ agoka na kĩrĩa Ngai amũteithĩtie nakĩo harĩ ũhoro wa gũcokeria Ngai ngatho. Nĩ tũkũririkana arutwo aitũ magĩcoka thukuru thutha wa gũikara nja kahinda kanene harĩ aingĩ yao, na othe nĩ tũramendithĩria ũtorania makĩambĩrĩria tamu ĩno njerũ. Maanĩrĩra maitũ mahana ũguo. Ngai atũrathime na atwĩke wega. Amen. Ũkũina rwĩmbo namba 42 Mwathani ũhonokanagia, tũkĩrehaga iheo citũ cia gũcokia ngatho hamwe na gĩcunjĩ gĩa 10. Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa kĩrĩkanĩro, tuoka mbere yaku na ndungata ici turĩtie ndu mbere yaku Ngai wa igũrũ, tondũ nĩ ũmoĩ o mũndũ Ngai wa igũrũ. Ithuĩ tũtiũĩ kĩrĩko kĩrĩa mwagĩire nao, nowe nĩ ũĩ kĩrĩko kĩrĩa mwagĩire nao Ngai witũ. Nĩkĩo moka menyihĩtie mũno Mwathani na maturia ndu mbere yaku na gĩkwĩra nĩ makinya. Mwathani nĩ mekĩra kĩrĩa Mwathani mahotithĩtie no marathimĩte nakĩo thĩinĩ wa ithandũkũ Ngai witũ.
no nĩ ngũhoya Ngai wa igũrũ wĩtĩkĩre kũiyũkia na kwamũkĩra o kĩrĩa ũmwe wao ahota gwĩkĩra mbere yaku Ngai. Matineng'ũrũra tondũ kũu nĩkĩo kĩrĩko gĩaku atĩ gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ matigwo na icunjĩ 9 Mwathani, na icio nacio nicio tũrahoya Mwathani ũcirathime. Cingĩtwarwo igathomithie ciana Mwathani, gĩthomo kĩu gĩgatuĩka kĩa goro he ciana icio. Kĩngĩtwarwo thĩinĩ wa biacara Ngai wa igũrũ ĩthereme na yumie. Kĩngĩtwarwo gĩkagũra irio iheage ũgima wa mwĩrĩ. Kĩngĩtwarwo gĩkagũre nguo iheage mwĩrĩ riri. Ngai wa igũrũ, mangĩkoimagara Ngai wa igũrũ umagarania nao, kamarathima na ũkamatuka Ngai wa igũrũ, na makĩhũndũka Ngai wa igũrũ, na ciaku igakorwo igũrũ yao Mwathani, mainũkage ciondo ciao ciembemba-inĩ, mehererie ndwari njĩra-inĩ yao Mwathani, mehererie indo ta memenyi Ngai wa igũrũ, macira marĩa marĩaga mbeca Ngai wa igũrũ, ona arĩa matũrĩkagia makaiya Ngai wa igũrũ, matumumie matikanone mĩciĩ ya andũ aya Ngai wa igũrũ. Mwathani ũmaririkane, ũmarathime na ũmatuge na ũtugi waku wa igũrũ, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Be blessed. Kĩambĩrĩria kĩa mwaka, mwaki waku tũrehere Ngai wa igũrũ, ũcine mehia marĩa me thĩinĩ witũ Mwathani, na wakie ngwatanĩro Ngai Baba gatagatĩ-inĩ gaitũ nawe Mwathani, tuonage irathimo ciaku igĩtherera mũtũrĩre-inĩ witũ Ngai wa igũrũ ta maaĩ ma muoyo moimĩte he rũĩ rũu. Mwathani tũririkane twakũhoya ũũke ũikaranie na ithuĩ, nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Tũhoya mũikare thĩ, Mwathani akumie. Mwerũ Mwathani agocwo. Happy New Year. He mũndũ watũria atĩ Happy New Year tũmĩgarũraga atĩa na Gĩkũyũ, ndiũĩ no mwamũcokeria. Mwaka mwerũ mwega, Mwathani agocwo. Tũkwĩrutanĩria tũthiĩ tũtaũrĩte, gĩgokaga kĩndũ kĩrũngarũ gĩkĩra iguĩka nĩ twĩna ngatho mwaka mwerũ tondũ Ngai nĩatũhete. Nĩngũcokia ngatho mũnene Thika wa Paris wa kwĩka mweke nĩgetha tũgwatane na gĩkĩro kĩa Ngai. Nĩ ũndũ wa arĩa ageni tũtoyaine, rĩtwa rĩtagwo Danieli Ndegwa, ndĩmũtungatĩri tũritaĩte, koguo ndirĩ Paris, na nĩngenagĩra Jesũ nĩ ũndũ wa ũtũro mũingĩ wa ngoro yakwa. Ahonokirie ndĩ kamwana kanini na akĩhe kĩrĩgĩro kĩa muoyo ũrĩa ũtagaathira. Nĩ njĩraga tũmwana tũnini atĩ nĩ kũrĩ Jesũ ũhonokagia tũmwana na agatũtũria tũgatuĩka anake. Ningĩ agacoka agatũria anake magatuĩka andũ agima mekwĩharĩria kũgĩa na mũciĩ, na makĩgĩa na mũciĩ makaũgĩa na njĩra ĩrĩa ya ũtheri wa mwana. Atĩ nĩ megũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai matarĩ ũndũ ũngĩ moĩ, o tiga ũcio etagwo Eunice, na ũcio etagwo Ndegwa, na makanyitana. Na kuma hau Ngai agaikarania nao na akamarathima na makagĩa na ciana, na Ngai akamarathima magatuĩka guka na cũcũ. Nĩkĩo nĩ ndĩrakenera Jesũ tondũ na mwaka-inĩ ũyũ no ndĩrona irathimo cia Ngai, na nĩkĩo ndingĩtirika kamũgirito kau ndonirio nĩ gatuĩkĩte irathimo ciakwa, nĩ gatuĩkĩte mwĩrĩgĩro wakwa, nĩ gatuĩkĩte hinya wakwa wothe, na ngaigua nĩ kũgoca Ngai na ngamũtũmĩra ũndũ karĩ gatiendaga mehia. Na nĩ ndĩrathiĩ ona rĩu ngĩraga Mwathani tondũ ndĩ mũhũthũ na ndĩ o mwĩrĩ-inĩ ũyũ wa mehia, andeithie ndikae gũtigia karĩhia thĩinĩ wakwa iterirĩte, tondũ kau nĩko kagiro mwĩrĩ, kau nĩko gagũtũma ngaharũrũkio gwa Shaitani na ũira wakwa makĩria na 50 wa Jesũ nĩ mũhonokia,
no kau kamwe kahana ta muini ura uini ndairaga nĩ tũnini atĩ tũtũ ndekaga atĩa githĩ nama nĩ tuo tũtũ twanjerekeria kũ twanjerekeria mwaki-inĩ na nĩ njiguaga ngĩra Mwathani akĩndeithie ndikae gũtuĩka mũini ũcio wainire akiuga atĩ niĩ ndeĩraga no tũnini atĩ ta tũtũ no age gũtinda atindĩrĩire na githĩ nama nĩ tuo tũtũ twatuĩka twa kũnjerekeria mwaki-inĩ nĩkĩo nĩ ngenagĩra Jesũ na nĩwe kĩĩrĩgĩro gĩakwa ona itanya rĩakwa ihinda-inĩ rĩrĩ nĩkĩo nĩ ndĩmũkeneire na nĩ ndĩraigua nĩ ngwenda gũikara harĩ we na gũtũũra harĩ we hinya na ũhotani wakwa tũtithiĩte hanene kuma tũima thigũkũ na kwoguo ciugo iria twĩ nacio no iria cia thigũkũ-inĩ nacio cigũtũteithia kũmenya ũrĩa tũngĩgĩa na gwĩtĩkĩrĩka mbere ya Ngai gwĩtĩkĩrĩka mbere ya Ngai na mũrata wakwa no ngũthaithe mũno ndĩnyihĩtie mũno wĩrutanĩrie na wĩheane wĩtĩkĩrĩke mbere ya Ngai wĩtĩkĩrĩke mbere ya Ngai ndeto icio tũthomire thĩinĩ wa ũhoro ũrĩa mwega wa Mathayo mũrango ũcio wa mbere na mũhari wa 18 twerwo atĩrĩrĩ rĩu gũciarwo kwa Jesũ Kristo gwatariĩ ũũ nyina Mariamu orio nĩ Jusufu matanonana akĩonwo arĩ na ihu rĩa Roho Mũtheru haha harĩ andũ erĩ twagweterwo ũhoro wao ũmwe aretwo Mariamu ũrĩa ũngĩ aretwo Jusufu na andũ aya rĩ igũrũ kwa Ngai rĩ thiritũ ya igũrũ rĩ ĩroiga atĩrĩrĩ Jusufu nĩ mũndũ mũthingu thiritũ ya igũrũ ĩroiga atĩrĩrĩ Mariamu nĩ mũndũ mũthingu andũ aya nĩ mahũrĩtwo mũhũri nĩ Ngai arĩ igũrũ gwake atĩ andũ aya nĩ athingu marĩ thĩ ĩno niĩ nawe tũtũũraga Ngai arahĩtũkia andũ matũũraga thĩ ĩno na maratũũra thĩ ĩno ahĩtũkia akoiga nĩ athingu o marĩ o gũkũ thĩ ĩno koguo rĩ ona niĩ nawe rĩ no tũhĩtũkio nĩ Ngai tũrĩ gũkũ thĩ gũkũ kuraga mbura kwaraga riũa gũkũ kũraga naguo gũkũ kũiyagwo gũkũ gwĩkagwo waganu wothe wa mĩthemba yothe Ngai no atũhĩtũkie atĩ tũrĩ athingu mbere yake o tũrĩ gũkũ tũtarĩ tũraima gũkũ thĩ rĩ Ngai no atũhĩtũkie tũrĩ athingu no ngeyũria atĩrĩrĩ niĩ rĩ ũmũthĩ ndakinya hau ndakinya rĩ na makĩria ya mĩaka 50 kuma ndahonoka rĩ Ngai no ahĩtũkie atĩ ndĩ mũthingu ngaigua nĩ ngwĩcokera mwaka ũyũ wakwa wa ndĩraheirwo nĩ Mwathani menye kana no hĩtũkio na kana Ngai no anyanĩrĩre oige ndegwa nĩ mũthingu thĩinĩ wa mũtũrĩre wake mĩthiĩre-inĩ yake ndegwa nĩ mũthingu mĩrorere yake ndegwa nĩ mũthingu mĩarĩrie yake ndegwa nĩ mũthingu ngaigua ndĩna ũndũ mũnene wa kũnjĩkĩra thiirĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ niĩ thĩinĩ wa scorecard yakwa rĩ Ngai angĩthiĩ atikĩte maũndũ marĩa ekuona magĩrĩire rĩ no nduĩke ũmwe wa kũhĩtũkio atĩ nĩ njagĩrĩire mbere ya Mwathani mbere ya Ngai rĩ nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte tondũ Jusufu na Mariamu nĩ metĩkĩrĩkĩte kũna o marĩ o gũkũ thĩ magĩcangacanga kũrĩa kwao Jerusalemu no maretĩkĩrĩka nĩ athingu makĩrĩ athingu ũguo atĩrĩrĩ igũrũ rĩngĩendire gwĩka ũndũ gũkũ thĩ rĩ rĩorania tũkũhũthĩra ũrĩ nĩ rĩngĩonire Mariamu tondũ Ngai nĩ akinyire hĩndĩ akĩona watho ũrĩa aheire Musa nĩ waremwo nĩ kũhonokia andũ matigane na mehia nĩ waremwo na nĩ waremwo kabisa nĩ gũkũũra andũ mehia-inĩ mao gwĩka atĩa na hĩndĩ ĩmwe akiuga atĩrĩrĩ roho wakwa ndũngĩtũũra ũgianaga na andũ tene na tene o nĩ andũ niĩ nĩ niĩ Ngai o nĩ andũ niĩ nĩ niĩ Ngai nĩ kuuga ngugaga atĩrĩrĩ ũrĩa ũrĩhagia ũcio nĩwe ũrĩkuaga na ndirĩherithagia andũ kĩmumu na ndigaikia andũ jehanamu kĩmumu ũrĩa ũrĩhagia nĩwe ũrĩkuaga Ngai agĩkinya hĩndĩ akĩhĩtũkia ũguo na rĩu haha nĩho akinyire hĩndĩ ya kũria atĩrĩrĩ tondũ watho nĩ waremwo na waremwo biũ rĩ gwĩka atĩa nĩ igongona ngũruta rĩa mwana wakwa wa mũmwe nĩgetha athiĩ amakuĩre na ũndũ wa thakame thingu makũragwo mehia-inĩ mao na ũndũ wa thakame theru ya Jesũ Kristo makũragwo mehia-inĩ mao na magakũrwo kũna na niĩ ngamahe Roho Mũtheru amatongoragie rĩu ti watho
ti kwandikirwo kihengere kia watho ati nigetha marumagirire. Riu ni Roho Mutheru amaragiria thiini wao, akameraga atiriri, ino niyo njira rumirira, ino tiyo njira tigana nayo, ika uu tiga gwika uguo. Mundu akaiguaga thiini wake, na gutiri mundu wa kumwiraga umirania ngoro yaku na Ngai. Ni mundu akaigua endithitio kugia ngwataniro na Ngai. Mundu akaiguaga ati ni endithitio kugia ngwataniro na Ngai na gwika ta uria Ngai enda. Thirito ya iguru ikigua riu ni gwakinya hindi tukwenda gwika undu thiini wa thi. Ni tugutwara muhonokia aturanie nao thiyo ya mehia atekwihia nigetha akahota kumakura mehia-ini mao. Ni tugutuma muhonokia akamakure. Egugithia atia? Ni ekuharurukia oimite iguru agwe thi? Ni aciarwo o ta uria andu maciaragwo, ni akure ta uria andu makuraga. Egugiciarwo atia? Nu ukumuciara gukihitukio muiritu muthingu nioneka ni Mariamu. Mariamu ati ahitukio aciare Jesu Kristo ri, angiciara Jesu Kristo oguo hatari mundu uroneka arugamanite na Mariamu ri, andu matikaronja na morie nake ni mucangiri nginya ha. Turonaga te muthingu inei riu ari kugia na nda. Mariamu akeruta atia ati ti kugia gite na nda no cangiri. Ngai akirehe wendo gatagati-ini ka Mariamu na Juthufu. Na hindi iria Juthufu arikitie kuria Mariamu na magakinya makinya mothe ma kihiko na makarika, matigaritio kamuthenya ka Mariamu oyo agirwo ni Juthufu oime gwake oke maturanie na Juthufu. Juthufu arora Mariamu akiona ai tito uria aturaga onaga Juthufu Mariamu. Kiona mundu uyu ri, mundu ndari wiki, na amenya matire makuhaniriria, akimenya basi mundu uti murungaru uria ndireciragia. Uyu ti mundu wa ma, tondu kuringana na uria tutari twakuhaniriria na riu ni muritu. Uyu tiwe. Na agicira ni akumutiga na hitho handu ha muconorithie, tondu Juthufu ni ahitukitio ni mundu muthingu. Na hindi iria Juthufu aciragia uhoro ucio ri, iguru rigiikuruka thi, iguru rigiikuruka thi kwariria Juthufu, tondu Juthufu ni abangite kuingata Mariamu kana kumutiga na hitho. Nao ri no maracaira Mariamu, tondu ariri wona Juthufu akore aratanya gutiga Mariamu ri, Mariamu akeruta ati ti mucangiri, ni egutigwo ni Juthufu, tondu Juthufu nake ni ariga ritakiri riake, no koguo no muhaka akimutige. Nake Mariamu ri tiga akihorirwo na mahiga ri, tondu wa kugia na mundu utaramenyeka niwe uri, na gutire kwaiguika mbere ati ni kuri kwagia Roho Mutheru akurehe uhoro wa mukugia ndari. Riu Mariamu egikiro-ini kiritu no ndaramenya tondu Juthufu ndaramwira. Iguru rigiikuruka rikira Juthufu atiri, Juthufu muru wa Daudi tiga gwitigira, tiga kuigua thina kuoya Mariamu atuike mutumia waku, muoe tondu ndewe nayo ri ni itu ithuĩ tũrĩ igũrũ. Nĩ Roho Mũtheru ũikũrũkĩte akamuhenda na kĩrĩa gĩgaciarwo nĩ kahĩ, na wewe mwene Juthufu nĩwe ũgageta Jesu, nĩgetha nawe ũtuĩke ithe wa Jesu, ũtuĩke ithe wa Jesu. No maya ũhoro nĩ atĩ ihu nĩ ritũ ithuĩ kũrĩa igũrũ, na nĩ ithuĩ tũramenya ũrĩa ĩrathiĩ na mbere. We ũrĩa ũgwĩka no ũtũrũgamĩrĩre na ndũgaconorithie Mariamu, turugamirire na ndugaconorithie Mariamu, tondu ri uria ugaciarwo etagwo muhonokia niwe ugakura andu mehia-ini mao. Juthufu okira toro ri, ona gikira to ri, uritu uria giakuite ri ati ni uhoro wa ma ri, Juthufu ndangietiririe, no kugira agiire Mariamu akirikitie maundu ma kuracia, kimugira magiikarania nake, no agiikara emenyereire tondu ni amenyete thiritu ya iguru niwe mutongoretie mbere, na ndangienda guikia tiri hari thiritu ya iguru.
magĩikara na Mariamu nginya hĩndĩ ĩrĩa acokire kuohoka akĩgĩa mwana, nake akĩĩka o ta ũrĩa erirwo, akĩmũtua Jesũ. Rĩu haha nĩ mũkuona maũndũ merĩ nĩ mekĩka. Mariamu ndangĩhũrwo na mahiga atĩ nĩ agĩte na nda ĩtarĩ na ya mũthuri, no andũ aya nĩ ya Juthubu, nda nĩ ya Juthubu, ndangĩhũrwo na mahiga tondũ he mũndũ wĩ thutha wake ũrũgamĩte nake ũretwo Juthubu, nake Juthubu tondũ nĩ mwarĩrie ndangiuga ndati yake. Koguo tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩũria Mariamu kĩũria-rĩ, gũtirĩ wokire kuga mwana nĩ wao, akĩrĩ na mũthuri, no mũthuri no ũramenya ndati yake nĩ ya Roho Mũtheru. Wenda kuga atĩa? Ndĩrenda kuga nĩ hotagwo mũno na nĩ ngũigua ndĩmũhote mũno nĩ kuona ũrĩa Mariamu aragĩa thiritũ njega ya hakuhĩ na igũrũ, na niĩ ndingĩhota gwĩka ũguo. Nĩ kuona ũrĩa Juthubu aragĩa na thiritũ ya hakuhĩ na igũrũ, na niĩ ndingĩhota gwĩka ũguo. Atĩ maratima na mbũtũ ya igũrũ mageka maũndũ manene thĩ, o kũrĩa ndũraga na kũrĩa atũraga, na niĩ ndirĩ kaũndũ ingĩhota kwĩkĩra. Ngaigua ngĩra Mwathani ahonokie na ndeithie, na arĩ korwo ndagĩa na hinya ona ni wa gwĩka kĩũndũ twĩtimu hamwe na igũrũ, njĩke gũkũ thĩ o ta ũrĩa twanaina atĩ ngũmbũka nyume thĩ, njikare kũ? Magegania meke atĩa? Atĩ mekwo gũkũ matarĩ monwo. Niĩ ndikwenda marĩa matarĩ monwo, tondũ Jesũ nĩ okire. Ngwenda andũ mahonokio nĩ Jesũ, matigane na mehia mao. Na nĩho tũthomire thĩinĩ wa Isaya, twathoma thĩinĩ wa Isaya mũrango wa 6 mũhari wa 8, Ngai akĩũria atĩrĩrĩ, nũũ ngũtũma? Ngai ena wĩra arenda kũruta, aroria nũũ ngũtũma? Ningĩ ithuĩ mbũtũ ya igũrũ-rĩ, nũũ gũtũthiĩra kũrĩa thĩ atware ndũmĩrĩri ĩno? Nũũ gũtũthiĩra? Na nĩ korwo Juthubu na Mariamu matiagĩkuire-ĩ, tondũ nĩo makĩmenyerete ndeto ĩno ya gũtũũra marĩ athingu-ĩ, magĩtũmwo, tondũ arĩa maciarirwo metagwo a ndegwa-rĩ, matirĩ ũthingu wa Ngai mangĩtũũria, matirĩ hĩndĩ mangĩgĩa thiritũ na Ngai, matirĩ hĩndĩ mangĩikara wendo-inĩ wa Ngai. Nĩ matahagwo nĩ mĩago na ikeno cia thĩ ĩno o kahinda gwa kahinda. Ngaigua ngĩiguĩra tha ngoria, kaĩ ngĩhana atĩa? O ta ũrĩa ndungata ya Ngai yoririe, kaĩ andũ mũtuĩkĩte kĩhuno? Atĩ ndũrĩ mũndũ-inĩ na ndũrĩ harĩa ũrĩ, ndũrĩ harĩa ũngĩtarĩrwo, kaĩ nduĩkĩte kĩ? Ariũ na arĩ a Ithe witũ, endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, rekei twĩrute na Mariamu na Juthubu atĩ no ũtũũrie ũthingu wa Ngai o nginya igũrũ rĩgaikũrũkaga rĩkũhũthĩre gũkũ thĩ. Nake Jesũ hĩndĩ ĩrĩa oimaga gũkũ thĩ akĩĩra andũ atĩrĩrĩ, arĩa marĩ arũmĩrĩri ake, rĩu nĩ ndamũtũma, thiĩi thĩ yothe mũgatũme andũ othe a thĩ yothe matuĩke arutwo akwa, thiĩi thĩ yothe. Rĩu ndũkoiga ndũrĩ wĩra ũhetwo, mũrata wakwa, wĩna maku maingĩ marĩa ũreĩkĩra, no kũrĩ o wĩra ũmwe ũhetwo nĩ Ngai. Thiĩ thĩ yothe ũgatũme andũ othe a thĩ yothe, ũtegũthurania Mũgĩkũyũ na Mũikamba na Mũkalenjini na Mũmbaruhia na ũrĩa ũngĩ, kana nĩ mwerũ kana nĩ mũirũ, ũtegũthurania, ũtũme andũ othe a thĩ yothe matuĩke arutwo akwa, ũkĩmathomithagia maũndũ marĩa ngũrutĩte thĩinĩ wa mbuku yakwa theru, ũkĩmeraga maũndũ marĩa ngũrutĩte thĩinĩ wa mbuku yakwa theru. Mũrata wakwa, ti wega njikare ngĩhenagia haha atĩ niĩ ndĩ wa igũrũ, atĩ nĩ ngathiĩ kwa Ngai. Andũ arĩa magathiĩ kwa Ngai nĩ mambĩrĩirie kũrutithania wĩra na Ngai marĩ o gũkũ thĩ, na nĩ mareka maũndũ manene o gũkũ thĩ. O tũrĩ o kuo ũguo nĩ mareka maũndũ, ũkonaga kaĩ nĩ Ngai, kaĩ ũcio nĩ Ngai, ũkona nĩ Ngai ũraruta wĩra thĩinĩ wa mũndũ ũcio. Arĩa marĩ igũrũ nĩo mararutithania wĩra na Ngai o rĩu twĩ gũkũ thĩ, na arĩa marĩ a Shaitani no mohetwo nĩ mĩnyamaro na mĩhang'o ya thĩ ĩno, makĩungumanagia, magĩiyaga, magĩkaga marĩa mangĩ mothe marekwo, tondũ kũu nĩkuo kwao. Na Jesũ haha agĩtuĩka wa kwaria cararũkũ, akiuga atĩrĩrĩ, nĩ mũrĩ mamenyaga na maciaro mao. Ti ũrĩa mũndũ ariugaga na kanua, ti ũrĩa ndegwa ariugaga na kanua agĩkiragia andũ niĩ ndĩ mũhonoku mũtungatĩri,
ũgĩciria ndamũrirwo nĩ mũbishopu ndĩ kĩmaramari ndirĩ na ũhoro wa kana kĩmaramari kana wamũrirwo wĩkĩ. Jesu oigire nĩ tũrĩmenyaga na matunda marĩa ũraciara. Jesu oigire nĩ mũrĩmamenyaga na maciaro marĩa maraciara. Ariũ na arĩa ithe witũ, ndamũthaitha ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, gĩo kĩa Ngai no gĩkĩ, ũrore thĩ ĩno ng'ima harĩa ũkĩambĩrĩirie harĩa ũrĩ, tondũ ndũrĩkĩrũga ũthiĩ kũrĩa kũngĩ na arĩa magũrigicĩirie ciana ciaku ndũhota kũheanaga ihoto. Tuage niĩ ningagĩrĩria ciana ciakwa ithiĩ kanitha, itithiaga ithiaga na itiendaga, na hau ũkona ta wĩna kĩhoto kĩnene mũno. No handũ ha kuga atĩrĩrĩ nĩ kũhotwo hotete. Arĩa twĩna ciana ng'ima nĩ tũĩ atĩ nĩ ũritũ mũno, tondũ rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ kũmwĩraga kwĩra rĩu niĩ ndagimarire ndĩ gwakwa, ũreke ndwarithie mũciĩ wakwa ũrĩa ndĩrenda. No ũrariganĩrwo nĩ atĩrĩrĩ, nĩ gũcokeria mwana atĩrĩrĩ, no ona wagimara ũgũtũra wĩ mwana waku, ona wagimara ũgũtũra wĩ mwana waku, na rũrĩra rũtithambagio rũĩ. Koguo we ngũtũra ngwĩtaga kĩhĩ gĩakwa, ngũtũra ngwĩtaga mwarĩ wakwa, ona ũgĩtagwo cũcũ nĩ arĩa magagwĩta cũcũ. Harĩ niĩ ndũrĩ maitũ na ndũrĩ cũcũ, wĩ mwana wakwa. Na koguo kĩrĩa ngũkũhe kĩrĩa heaga mwana wakwa, no thikĩrĩria ũigue atĩrĩrĩ, ndũgatigage gũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Na ndakwĩra ũguo ndĩ thoguo, na ndakwĩra ũguo ndĩ nyũkwa. Ĩraga ciana ciaku ũmarorete ũthiũ na ũkamarora maitho, ndakwĩra atĩrĩ, kamenyero kau wĩnako gakwa gũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai ũtige. Na ndakwĩra ũguo ndĩ thoguo, na ndakwĩra ũguo ndĩ nyũkwa. Nĩ egũikara mĩeri ĩtatũ ĩna ategũkinya gwaku na ategũkũhũrĩra thimũ ĩ, no ndaikare na aikara ategũkũhũrĩra thimũ, no githĩ mũkuha ndũrĩ ini ũtigwĩtĩkia mũkuha ũrĩ ini na aikara ũguo nĩ arĩririkanaga baba njĩrire ndikanage gũtiga gũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa makanjikĩria gĩtĩri, hĩndĩ ĩyo nĩguo ndeto icio ikarahũka ciĩ njerũ thĩinĩ wao, tondũ nĩ ndehera. Rĩu mambĩrĩria kwĩrwo nderirwo nĩ baba ndikanatiga gũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, rĩu agethe tũbuku akambĩrĩria kũhurahura. Rĩu kuma rĩu ndigũcoka gũtĩra nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩ nyonete ciana rĩrĩa ithe wao e muoyo, nĩ ndĩu ndingĩhota gwĩtira, no ithe wao akua makanyitwo nĩ roho ũcio, makagarũrũka magetĩkĩra Jesu agatuĩka mũhonokia wao. Na ndĩrakwĩra agathiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai na akoiga ndũraga njĩragwo nĩ baba njũke nyũmba-inĩ ya Ngai, ngarega, no rĩu nĩ ndoka na ndoka kĩa biũ na ndigatĩra, na niĩ nĩ niĩ mwari wa mbere kanitha-inĩ ũyũ. Ndigaga kwaga kwĩra ciana ciaku, na wambĩrĩria na ciana ciaku nĩ ũkũhota kwĩra acio angĩ, tondũ nĩ ũrĩeraga acio angĩ atĩrĩrĩ, nĩ ndĩmeraga makarega, na arĩa metĩkĩrĩte nĩ mathiaga. Rĩu o nawe ndakwĩra atĩrĩrĩ mũrata wakwa, nyũmba ya Ngai tigaga kũmĩhũra cerenga. Nyũmba ya Ngai ti ĩmwe ya irio riugaga ndũgũthiĩ na igakũrehĩrĩria. Tũra nyũmba-inĩ ya Ngai, Ngai agũthamakagĩra. Ndamũthaithe ndũ wakwa thĩinĩ wa Mwathani, akorwo nĩ wĩiguaga wĩ wa mbũtũ ya igũrũ, menya harĩa hahĩtanĩte, tondũ a mbũtũ ya igũrũ nĩ marahũthĩrwo nĩ Ngai ona ũmũthĩ. A mbũtũ ya igũrũ ona ũmũthĩ nĩ marahũthĩrwo nĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai na Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. Page 157.
ndathikiriria icigo cia umiriru na cia kuhorerania iria muhonokia witu Kristo Jesu arite aria othe mamurumagirira mundu wothe angienda kunumithia ni erege we mwene na akuage mutharaba wake hingo ciothe anumagirire ni undu ri mundu wothe ungienda kuhonokia muoyo wake ni kurwa akorwo niguo no uria uragwo ni muoyo wake ni akauhonokia kai kuri ni inyuothe munogetio ni gukua mirigo miritu na ni ngumuhurukia ni undu ucio ri inyuare othe muriraga mehia manyu na mwendete andu aria angi na mutanyite guthie na mithiire mieru mukirumagira njira ya Jesu Kristo kwiriria imwe na witikio mwamukire thakaramenti ino theru ya kumwikira hinya rekei tubure Ngai imwe na hinya wothe mehia maitu twinyihitie muno amwe Ngai imwe na hinya wothe mumbi wa indo ciothe watubire muhianire waku wa magania Ngai mwene hinya wothe owe uria wendo waku murumu nenehete ota uria iguru kuraihaniririe na thi aromwehereria mehia manyu ota uria irathiro na ithwiro iraihaniriirie aromwikira hinya na murugamia wega thamakini wake o nginya muthenya wa muthia ni undu wa Jesu Kristo muthinjiri Ngai uria munene na watha amen wega ithe witu ni guturekera amen ugamai na iguru rege tugeithania ngethi cia wendo onako tutiko geithania na moko tukuhoera mundu ucio thayo wa mwathani uroikarania hamwe nawe thayo wa mwathani uroikarania hamwe nawe thayo wa mwathani urogia hamwe na inyu tukuheana iheo tukuheana mihothi itu tukiina rwimbo namba 336 ni mukinyite hari Jesu witu ni mukinyite hari Jesu witu ne mothamĩtio nĩ thakame yanyu ni tero ataira ne mothamĩtio nĩ Mũhonokia ne Mũhonokia Moda
maci magakorwe na ici nĩ imwe cio tũrathimĩte nacio twarehe ũtungate wĩra waku Mwathani ciamũkĩre na ũciamũre Mwathani arute wĩra itherĩtio nĩwe ona ithuĩ twatigwo nacio mĩhuko-inĩ itũ tũhoe ũcirathime na ũtũhe hinya Mwathani na ũtũrathime wĩra wa moko maitũ tuonage cia gwĩteithia na cia kũruta wĩra waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũhoe na twacokia ngatho. Na ithuĩ Kristo hamwe na ithuĩ Roho Mũtheru haha ũyũ nĩwe Ngai witũ tũrĩ andũ ake ũrĩa ngoro cianyu na igũrũ nĩtũcokeriei Mwathani Ngai witũ ngatho nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gĩkeno gitũ gũcokeria ngatho na gũkũgoca we Ithe witũ wĩ hinya mũno Ngai mũtũra muoyo we ũtũgĩrĩte igũrũ rĩa thĩ yothe Mũmbi mũgai mũhonokia na mũheani kuma kwĩ mũndũ warĩ mũrũri ũgĩthondekera andũ aku andũ matuĩtwo ngombo ũkĩmonera mũmatongoria rũrĩrĩ rwarĩ rũtukanĩre ũkĩrũthurĩra mũthamaki kĩrĩndĩ kĩarĩ kĩremi ũgĩtũmĩra anabii na rĩu matukũ-inĩ maya ma kũrigĩrĩria nĩ ũtũtũmĩire mũrũguo ũrĩa ũtariĩ tawe kũna arehe ũthamaki waku ũguũranĩrie wendo waku agĩkua akĩriũka na rĩu nĩ gũthamaka thamakaga agĩgũthondekagĩra andũ maku magĩre wega na ũndũ wake nĩ ũtũtĩrĩrie Roho waku Mũtheru agatũiyũragĩra na ũtheri na muoyo ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ nĩtũgũkũgoca na tũgakumia rĩĩtwa rĩaku rĩega ma tũgĩkũgocaga hingo ciothe tũkiugaga mũtheru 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 Mwathani Ngai mũnene wa ita igũrũ na thĩ nĩ kũiyũrĩte ũnene waku ũrogocagwo we Mwathani wĩ igũrũ mũno. Amen. Tũgũthiĩ na mbere harĩa page 114 hau rũgongo Ngai mwene indo ciothe nĩtũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa waheanire mũrũguo oke thĩ akue mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ witũ andũ matarĩ kĩndũ tiga kĩrĩa ũtũhete tũitĩrĩrie Roho waku tũgĩe na warahũku tũkĩmũririkana na njĩra ĩrĩa twathire na ũndũ wa iheo ici cia ũmbi waku ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo nĩoire mũgate na agĩcokia ngatho akĩwenyũra akĩnengera arutwo ake akĩmera kai mũrĩe ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu kagai ũũ nĩguo mũndirikanage o ũguo taguo thutha wa kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ nĩoire gĩkombe agĩcokia ngatho akĩmahe akĩmera nyuanĩrai gĩkĩ inyuothe ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa itĩtwo nĩ ũndũ wanyu nĩ ũndũ wa kwĩrwo kwa mehia ĩkagai rĩrĩa rĩothe mũrĩmĩnyuaga nĩguo mũndirikanage tũrĩ ariũ na arĩa ithe witũ na ũndũ wa thakame yake nĩ ũndũ ũcio ithe witũ wa igũrũ tũthikĩrĩrie tũgĩkũngũĩra kĩrĩkanĩro gĩkĩ twĩna gĩkeno tũgĩetagĩrĩra gũkua kwa gũũka kwa mũhonokia witũ Jesũ Kristo akuire ithenya ritũ na akĩrĩha thirĩ wothe wa mehia ma thĩ yothe akĩruta rita o rĩmwe rĩkinyanĩru kũna nĩ etĩkĩrire rĩrutĩra rĩake na ũndũ wa kũmũriũkia kuma gĩkuũ-inĩ na ũkĩmũhe gĩtĩo kĩnene gĩa gũtũma aikare guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo kũu igũrũ rĩrĩ nĩ iruga rĩa ũtoria ta ũrĩa Mwathani mũhonokia witũ atũrutire nĩ tũhoe tũmĩrĩrie tuge tũikare thĩ nĩ witũ wĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ ĩyo mũthiri ciao tũigana na ũtuohore mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ tuogerera matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene.
kuhĩrĩriai mũrĩ na wĩtĩkio mwamũkĩre. Kristo muoyo tene na tene. Gatũrũme ka Ngai we weheragia mehia ma kĩrĩndĩ. Gatũrũme ka Ngai we weheragia mehia ma kĩrĩndĩ. Gatũrũme ka Ngai we weheragia mehia ma kĩrĩndĩ. Mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ũrĩa woinangirwo nĩ ũndũ waku na nĩ ũndũ wakwa, ũrokaria mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo nĩguo ũkona muoyo ũrĩa ũtagathira. Kaũrĩe ona niĩ ndĩe nĩguo ũririkanagie atĩ Jesũ Kristo akuire nĩ ũndũ waku na ũmũrĩage ngoro-inĩ yaku wĩna wĩtĩkio na wĩna ngatho. Evans, mwĩrĩ wa Kristo turugame na iguru turi hamwe tuge Ngai ithe mwene hinya wothe na wa tene na tene nitwarekia guikara maguru-ini maku twarĩirio na kiugo gĩaku na twarera metha-inĩ yaku mukira ngatho citũ na ũgoci nĩ
nĩ ũndũ wa gũtwamũkĩra nyũmba-inĩ yaku. Ũtũme rĩu na ũtũrathime twagũtũũrĩre na tũgatuĩke aira aku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũrĩa irigithathi rĩa kũriũka kũrĩ arĩa akuũ. Amen. Tũrore hau item 33 page 118. Mathĩna maitũ mothe, moritũ maitũ mothe, mawĩra mothe ma shaitani, no ciĩrĩgĩrĩro citũ ciothe. Karai ithuĩ tũhoe. Thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ endwa akwa, ũroikaria ngoro cianyu na meciria manyu mũno, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake mũrũ wake Jesũ Kristo mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe Mwene Hinya Wothe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩroikarania na inyuĩ na gĩtũũranie na inyuĩ hĩndĩ ciothe. Item 35. Thiĩi na thayũ mũgatungatĩre Mwathani na mũmwende makĩria. Amen. Thank you. Nĩ twarĩkia service ya mbere mwaka ũyũ mwerũ wa 2021. Nĩ ngũcokia ngatho nĩ Ngai kũmũhe ihinda rĩu. Mwathani atũteithie. Mwathani agocwo. Tũkũheo rwĩmbo rwa kuma. Hare